Hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kwaigirwo ngĩminya. Na waciarwo ngĩgũtua rĩtwa rĩa mami Wairimũ ndĩmuonage kaingĩ. Na tondũ nĩ ngwendete mũno kairĩtu gakwa ndingĩenda ũkorĩra thĩ. Thayũ na ndathimi ciumaga na mũciĩ narĩ korwo waigua ciugo ici. Thikĩrĩria ici nĩcio ciugo cia ndadi na wacibuata nĩ ũgeteire. Yes, twĩke twĩrute rwĩmbo rũrũ rwa Samido rwĩtagwo kairĩtu gakwa na ndarũthakĩra key ya C, tũrũthakĩre key ya C, C. So nĩ rũ simple mũno, wanyita tu progression ũrĩa rũrathiĩ rĩ, nĩ ũguo. So ndarũthaka C, ũgoka G, he handũ tũgwĩkĩra D7, tũhũthĩre G ĩyo, tũhũthĩre F ũguo. So strumming. So tũgerie gũthaka twĩ hamwe. Kairĩtu ga no strum ũguo. Kairĩtu gakwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kwaigirwo ngĩminya. Ũguo. Nyitĩte C ndathaka 5 4 alafu 1 na 2 ona G ngathaka ũguo. 6 5 alafu 1 2 ĩyo nĩ G. C nĩ 5 4 1 2, G ũgathiĩ 6 5 alafu 1 2. Ũguo roka kaũndũ ta ũgoka C, ũgathiĩ G, ũgathiĩ C rĩngĩ, ũgathiĩ G, ũgoka C, ũgoka D7, F, I mean sorry G, ũgoka F, ũgoka C, ũgathiĩ G, alafu ũgacoka C. Reke tũrũthake tu hamwe pole pole tondũ nĩ wamenya strumming pattern tũkũrũthiĩ ũguo kahora pole pole. Kairĩtu gakwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kwaigirwo ngĩminya, gacoka C. Waciarwo ngĩgũtua rĩtwa rĩa mami Wairimũ ndĩmuonage kaingĩ. Na tondũ nĩ ngwendete mũno kairĩtu gakwa ndingĩenda ũkorĩra thĩ. Ũguo nĩwona? Tũcokere rĩngĩ. Kairĩtu gakwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kwaigirwo ngĩminya. Na waciarwo ngĩgũtua rĩtwa rĩa mami Wairimũ ndĩmuonage kaingĩ. Na tondũ nĩ ngwendete mũno kairĩtu gakwa ndingĩenda ũkorĩra thĩ. Thayũ na ndathimi ciumaga na mũciĩ narĩ korwo waigua ciugo ici. Thikĩrĩria ici nĩcio ciugo cia ndadi na wacibuata nĩ ũgeteithia. Nĩwona ũguo. So wanyita ũguo ndathiĩ rĩ, from G, C, ũgathiĩ G, ũgathiĩ C, ũgoka G rĩngĩ, C, ũgoka D7, ũgoka G, ũgoka F, ũgoka C, ũgoka G alafu ũgacoka C rĩ, wanyita ũguo part ĩyo rĩ, nĩyo ĩrathakwo he verse icio ingĩ. Alafu kuna ile part ingine sasa yenye anaendaga ana nini, agacenjia rwĩmbo rũu rũgacenjia rũgathiĩ kairĩtu gakwa waneneha maitũ ndũkanatuĩke mbũrĩrĩ, ndũkanateng'eranie na thĩ, na nĩũgũtũra maica mega. Nĩnyonete maingĩ gũgũkĩra, wathikĩrĩria nĩũgeteithia, wathikĩrĩria nĩũgeteithia. So ĩyo nayo ĩrathiĩ ũgathaka bass ya C string 2, ũgathaka maita merĩ, alafu ũgathaka 1 2, ũgathiĩ F bass, ũgathaka 4 1, alafu open, ũgacoka rĩngĩ ũgathaka ũguo, wathaka C ũgathiĩ G, alafu open 6 1, alafu open. Watu kwina kairĩtu, kairĩtu ga ũkambĩrĩria F, kairĩtu gakwa waneneha, maitũ ndũkanatuĩke mbũrĩri, ndũkanateng'eranie na thĩ, na nĩũgũtũra maica mega. Nĩnyonete maingĩ gũgũkĩra, wathikĩrĩria nĩũgeteithia, wathikĩrĩria nĩũgeteithia. Yes, rwĩmbo rũrũ rũrathiĩ gĩthemba kĩu. So tunaweza recap hiyo mahali tumeanzia. Kairĩtu gakwa hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo, gwakwa nĩ kwaigirwo ngeminya, na waciarwo ngĩgũtua rĩtwa. Rĩu unaona ũnyitĩte C, so hii kidole inaweza enda string 6, inarudi 5, wathiĩ. So kairĩtu gakwa hĩndĩ ĩrĩa aciari, ũguo ũguo hivyo, ũguo nĩguo ndĩreka. So tuine kairĩtu gakwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo, gwakwa nĩ kwaigirwo ngeminya, na waciarwo ngĩgũtua rĩtwa rĩa mami, irimũ ndĩmuonage kaingĩ, na tondũ nĩ ngwendete mũno kairĩtu gakwa, ndingĩenda ũkorĩra thĩ, thayũ na ndathimi ciumaga na mũciĩ, narĩ korwo waigua ciugo ici, thikĩrĩria, ici nĩcio ciugo cia daddy, na wacibuata nĩũgeteithia. Kairĩtu gakwa waneneha, maitũ ndũkanatuĩke mbũrĩri, ndũkanateng'eranie na thĩ, na nĩũgũtũra maica mega. Nĩnyonete maingĩ gũgũkĩra, wathikĩrĩria nĩũgeteithia, wathikĩrĩria nĩũgeteithia. Yes, I hope tutorial nĩ gũgũteithia gũthaka rwĩmbo rũu. Rwĩmbo rũu no rũthake design ĩyo. So thank you and endelea kusubscribe.